Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩu thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa cirehanda thaa igĩrĩ ũguo na kĩndũ tũgũkorwo twĩ na ũmemerekia mũrĩhĩre ndagĩka 30 tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Imara Lands Limited na twĩ na Ken wa Imara. Ken wa Imara nĩ CEO wa kambuni ĩno ya Imara Lands Limited. Twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno nĩ egũtwĩra nĩ kĩgeni atũharĩrĩirie no ngamba kũmũgeithia kwana atĩa Ken? Niĩ ndĩ mwega mũno. Ngũcia nĩ ngũgũkinyĩra haha nĩ ngũgũkinyĩra gũtina ũru horo. Niko salama. Yes, na nĩ gũcokeria Ngai ngatho wa mbere nĩ tondũ wa kanya gaka na kũmwĩra nĩ wega tondũ tũtikĩrĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ na Ngai. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ken wa Imara na ndakena mũno nĩ gũkuona Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Na nĩ ngũrũmagĩrĩra mũno tondũ athathani ona gũka haha no ngĩroraga nĩkĩ andũ maragĩka na ndĩrakorire kũndũ mũrarĩ na CSR kũndũ mũraheanaga school fees kambuni ya Imara na ngĩona ũhoro ũcio woetwo na njĩra nene mũno nĩ andũ kũrĩa mitandao-inĩ nĩkĩ kĩarĩ kĩu nĩkĩ kĩahanĩkaga? Wa mbere twĩta kambuni ya Imara Land nĩ harĩ ũndũ ũmwe twĩtĩkĩtie mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, tiga gũkorwo atĩ nĩ tũrakĩhũra biacara, nĩ twendete kũrora kana gũcokia guoko kũrĩa tũmire. Koguo rĩrĩa tũkũruta wĩra witũ nĩ twendaga kũrora andũ arĩa me thĩinĩ wa society na tũkamahutia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na ũndũ wa kũmateithĩrĩria. Kwa mũhiano ta rĩu kĩsi ĩyo wonaga nĩ kairĩtu karehetwo rũgano rwako harĩa mitandao-inĩ kuma kũrĩa Gatundu North na rĩrĩa handũ hetagwo Maria-inĩ na rĩrĩa tuonire rũgano rũu niĩ hakwa rĩrĩa ndaruonire nĩ rwahutirie mũno tondũ kairĩtu kau nĩ kahĩtũkĩte na gationete school fees, ciana iria ingĩ icokete thukuru ko kareo mũciĩ na rũgano rũu rũkĩhutia mũno na ngĩcerera kana kau hamwe na aciari ako ngĩkora nĩ andũ mena thĩna mũingĩ mũno na matirĩ na handũ ha gũikara hega na rĩu mwana ũcio agakorwo atĩ ona thukuru ndangĩahotire kũingĩra. Koguo ũrĩa twekire twĩta kambuni ya Imara Land nĩ tũkoragwo na foundation twĩtaga the Imara Foundation, nĩ tuoire kana kau na tũgĩkarĩhĩra school fees yako ya mĩaka 4 kũrĩa thukuru ĩtagwo Kĩriko Girls Secondary. Is a high school in one of the best high schools in Gatundu North na kairĩtu kau nĩkuo karathomera getagwo Sara na tugakiuga atĩ twĩta kambuni ya Imara tũgũgĩthũkũma tũkĩendaga nĩ twendaga gũkĩhutia andũ arĩa marĩ na thĩna. Toguo wiki nĩ kũrĩ na ciana tũrateithĩrĩria kũrĩa Mũtũma Secondary School. We have at least ciana 12 iria tũsponsete twĩta kambuni ya Imara Land tondũ nĩ twendaga gũcokia guoko kũrĩ society. Amwe itũ tani rĩu harĩa ndakĩrereirwo Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji ndari na thĩna mũno wa kũrĩha school fees. Ona no gũteithĩrĩria kũnyitĩrwo wanyitĩrwo nĩ andũ. Ona niĩ nĩ andũ mandeithĩrĩirie ona harambĩ ndanagĩkĩrwo. Koguo niĩ rĩrĩa nguona mũndũ ena thĩna ona twana tatu tũgĩthĩnĩka nĩ njiguaga ũndũ ũcio ũkĩhutia mũno na nĩkĩo tũrasponsor ciana icio kũrĩa Mũtũma Secondary na ũcio wĩ Kĩriko Girls Secondary tũrakarĩhĩra mĩaka 4 boarding school na nĩ gũthoma karathoma. Na ũndũ ũcio ndonire wa andũ aingĩ mũno na andũ arĩa maigithagia na inyuĩ makena mũno makiuga kumbe ona mũnene witũ bado no araririkana atĩ to baita tu arenda kuoya hena ũndũ ũngĩ arenda gũteithĩrĩria andũ naguo. Reke tuge andũ nĩ mendete mũno rĩrĩa mũndũ ekũhutia mũndũ ũngĩ in the society na nĩma aigithia itũ wa Imara Land nĩ tuonete ona magĩcokia ngatho na makauga nĩ marona to gũgĩthũkũma tũrakĩenda gũthũkũma, nĩ tũrenda gũcokia guoko kũrĩ society na nĩ tũkoretwo tũkĩruta mawĩra macio tiga o gũkĩrĩhĩra ciana thukuru. Nĩ tũreka mentorship ya high school tukarĩria ciana, nĩ tũkoretwo tũgĩka na mentorship ya kwarĩria ona arĩu arĩa me thĩinĩ wa society. Tũrĩa gũkorwo na mũcemanio mũnene harĩa Ruiru Kimbo kanitha wĩtagwo Happy Church tukĩarĩria a very big group ya andũ arĩa maingĩrĩte into drugs tondũ nĩ tũrenda gũtuĩka atĩ to mũgũnda tũrendia no nĩ tũkũ impact society in a positive way tondũ rĩngĩ nĩ tũroraga o gũgĩthũkũma tukariganĩrwo atĩ tũrĩ ona andũ me gatagatĩ gaitũ mena mathĩna tũrabatara kũmahutia na tũmeke wega nĩgetha tondũ mũndũ eragwo atĩ mũndũ atũragio nĩ mwĩhoko. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga mwĩhoko rĩu nĩ atuĩkaga nĩ athinĩkana. Koguo twĩta kambuni ya Imara Land kũgerera Imara Foundation nĩ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacokio na mwĩhoko kũrĩ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte na mena mathĩna thĩinĩ wa society itũ. Na reke tũingĩre tũkĩmũramũra ngathĩti twarora rũgano rwĩgiĩ ũhoro kwĩna watho ũrarehwo wa Real Estate Regulation Act ũrarehagwo no minister wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ araregana naguo. Rega watho ũcio arera senate iregane na watho ũcio. Ngũcia no aiguĩte kidogo horo wĩgiĩ watho ũcio na nĩ njũĩ na gũgĩthoma kĩrĩa mũthomi wake wa understandĩte. Hĩndĩ ĩno nĩ kũigua yo comment ũtanaingĩra kĩrĩa tũharĩrĩirie. Rĩrĩa ndarorire watho ũcio rĩ ũndũ ũrĩa very punitive kana ũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria mũno andũ a mĩgũnda na no tũkĩhoyo na mũmbunge ũrĩa ũrakĩfrontĩte watho ũcio na nĩ wega nĩ ũndũ woguo oiga atĩ hena minister wa mĩgũnda Alice nĩ aragĩtũrora ũhoro-inĩ ũcio. Ũndũ ũrĩa very punitive wa watho ũcio nĩ atĩ kambuni ya mĩgũnda ĩrerwo atĩ ĩgakoragwo na mirioni 500 marĩa ĩigithĩtie maigĩtwo kando
nigetha hangikagĩa na hihi andũ mate indo ciao rĩ makarĩhwo na mbia icio. Ngwĩciria tũrĩ na njĩra njega mũno tũngĩkorwo tũkĩrora as a society kana twĩta ona thirikari itũ tũkĩmĩhoe. Tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kũrora ũrĩa tũngĩhota kũregulate biacara ĩno ya mĩgũnda. To nginya twĩkĩre mawatho marĩa mekũraga biacara. Tondũ milioni 500 ti andũ aingĩ manaciona. Andũ mona ta mwĩbia mũno. Andũ makĩrora ũndũ milioni 500 nĩ mbia nyingĩ, no nĩ njega. No tũkĩra thirikari atĩrĩrĩ matũrore na njĩra njega tondũ tũrĩ na njĩra njega mũno cia kũregulate wendia wa mĩgũnda. Tiga gũkorwo atĩ no wĩkĩre andũ makĩigĩrĩre 500,000 as a deposit ĩyo yakĩragwo milioni 500. That's quite a big chunk. Nĩ kuga atĩ kũrĩ na kambuni nyingĩ mũno tũkũraga. Ona ndiũ nĩ kambuni irĩkũ cingĩtigara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũngĩgera gacĩra kau. Koguo tũngĩenda kũria thirikari atĩ ona tũkĩroraga gacĩra kau rĩ, reke tũrore mawatho. Kwa mũhiano tarĩu nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo regulatory body ĩno ya mĩgũnda. Nĩ tuĩke strict ũhoro wĩgiĩ kũrora kambuni cia mĩgũnda iria irendia mĩgũnda, mũndũ wothe ũrendia mũgũnda na arendia mũgũnda ũtarĩ na ũtheri na kĩ, kambuni ta icio cigakĩoerwo makinya. Na tarĩu ta inyuĩ ta individual companies nĩ mwĩkĩrĩte internal mechanism cia kũgirĩrĩria fraud. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mũnene mũno twĩkĩte na njarie rĩu ũhoro wĩgiĩ ta kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited. Ũndũ ũrĩa ũmwe twĩkaga mũno nĩ atĩ nĩ tũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo due diligence. Due diligence nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrathikĩrĩirie minister wa mĩgũnda hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ciro arĩ mĩgũnda-inĩ harĩa Njiro na kũrĩa kũngĩ, augire atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekũigithia thĩinĩ wa mũgũnda nĩ eke kĩndũ gĩtagwo search ĩrĩa twĩtaga green card. Tutikarute o search ya kawaida, turute search ĩrĩa twĩtaga green card. Na green card rĩ nĩ ĩtũheaga history ya mũgũnda ũrĩa tũrenda kũgũra, tũkamenya mũgũnda ũyũ kuma rĩrĩa Kenya yagĩire wĩyathi warĩ wao ũcenjetie ownership ũgatuĩka wao na wao nĩgetha hangĩkorwo hau gatagatĩ-inĩ harĩ na nduma ũtanaigĩrĩra mũgũnda-inĩ ũcio ũtanakũrehe aigithia hau umenye no tigane na mũgũnda ta ũcio. Koguo twĩta kambuni ya Imara nĩ tũra engage a lot of due diligence gũtigĩrĩra atĩ nĩ tweka search ya mĩgũnda ĩrĩa tũragũra na nĩ twatigĩrĩra nĩ mĩgũnda mĩtheru na niĩ ti mĩgũnda ĩmwe ĩtagĩrwo, nĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ndaneterwo ngarega kũgũra tondũ niĩ ndigũraga mũgũnda ũtarĩ na title deed. Nĩ ũndũ ingĩgũra mũgũnda ũtarĩ na title deed ngahegithia kĩ. Kwa Imara nĩ tukaga atĩrĩrĩ, the product is as good as the process. Kĩrĩa tũrakwenderia no nginya gĩkĩrũmanĩrĩra na mũtaratara ũrĩa warĩ. Angĩkorwo kĩndũ nĩ kĩega mũtaratara waguo warĩ mwega. Tareke tũke ũhoro wa kũrĩa indo iria wĩna cio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrona ũtũharĩirie. Achievers Garden phase 1 na 2 nĩ ciathirire. Nĩ tũrarĩkirie kwendia Achievers Gardens na tũcokerie ngatho eroreri aitũ a Inoro TV na ona ngũcokerie ngatho tondũ no ũkĩnjikagia mbere ngwĩciria ndĩ kũgũrĩra gabũri kana nĩ mbũri ĩho nene ndingĩthũra nini nĩ ũndũ nĩ tũgĩteithania no gũtuĩka rĩu warĩ ha no na hĩndĩ ya warĩ ha kĩmenyithia mũcara wakwa ndĩ na mũcara kũgwa ndĩ na thĩna ũbatara ona mbũri ĩngĩ ya mũthuri rĩu tũgacokia ngatho kũrĩ aigithia aitũ arĩa matwĩroragĩra haha Inoro TV nĩ tondũ nĩ twamerire ũhoro wa Achievers Gardens twamĩhingũrĩire haha phase 1 tũrĩ nawe Njoroge wa Gĩthĩnji na tũgĩcoka tũkĩhingũra phase 2 na ndĩmere atĩ ithuĩ twĩta kambuni ya Imara Land ũndũ ũrĩa mũnene kambuni ya Imara ĩkaga nĩ gũteithĩrĩria aigithia gũthondeka ũtonga kũgerera kũigithia mũgũnda-inĩ. Koguo ithuĩ mũgũnda tũrendia nĩkĩo ingĩtua gũkũhe rũgano na nĩ njĩraga eroreri itũ haha ndĩmeraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twendagia Joska phase 1 twendagia 350,000. That was in 2020. Ũmũthĩ kĩa kĩu harĩ mũndũ ũrendia mũgũnda ũriganĩtie ona ũcio witũ o hau ũrendio ciringi 800 kuma gwĩ 350 mĩaka ona ti mĩkinyu na tondũ 2020 tuge nĩ tena rĩu irathiĩ kĩa kĩu nĩ kĩrorire gũkinya mirioni. Koguo rũgano rwa Imara Land nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithia mwonjoria gũthondeka ũtonga kũgerera kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda. Na ndĩmere Achievers Gardens phase 3 nĩ tũrame launch na ithuĩ to mũgũnda twendagia tũtigĩrĩire atĩ andũ arĩa magũrire Achievers 1 nĩ maheo title deed ciao mena title ciao othe. Achievers 2 title deed ciao tũramahe mweri wa 3. Ũguo mũndũ wothe wagũrire Achievers Gardens phase 2 na ona tũigire haha Inoro na twarĩ nao kũrĩa site visit tũkĩhingũra mũgũnda title cianyu nĩ tũramũhe mweri wa 3. Mũthenya wa Saturday no yũkĩte nĩ tũgakorwo tũkĩlaunch Achievers Gardens phase 3 mwena wa Naikuru na mũgũnda ũyũ witũ bwana Njoroge wa Gĩthĩnji wĩ handũ hetagwo na ici Njoro. Na mũndũ rĩu agerete kũndũ gũgwĩtwo harĩa hegwĩtwo tũragerera Nakuru City, tũima Nakuru City nĩ ithuĩ acio tũgakinya harĩa Egerton, tũima Egerton tũkaingĩra nginya mũgũnda-inĩ tũgakinya handũ hetagwo na ici. Nĩ ndagĩka only 15 kuma Nakuru City. Ndagĩka 15 kuma Nakuru City nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rũciũ rwa Naikuru tondũ Naikuru nĩ ĩratuĩkire city na ĩkarama mũno. Mũndũ wothe ũraigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ
aragĩa na kanya ga kũgĩa na mũgũnda handũ hakuhĩ na city ya Naikuru mĩaka ĩroka, ũyũ nĩ mũgũnda mwega mũno wa gwĩka maũndũ merĩ. Wa mbere, mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kĩndũ gĩtagwo speculation. Tondũ kĩa gĩkĩ ũragũra 345,000 345,000 ati urariha 345,000 345,000 ĩyo nĩ cash. Ĩyo nĩ cash. Na tukera mũigithia atĩrĩrĩ, kuma harĩa Egerton University nĩ njũĩ nĩ ũĩ Njoro wega mũno, kuma harĩa Egerton nginya mũgũnda-inĩ nĩ ndagĩka 5 ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ gwaku handũ hetagwo na ici. Ũcoke nĩ wĩ ũcio mũgũnda ũyũ nĩ tũirigĩte wega mũno, mĩgũnda itũ kambuni ya Imara Land nĩ tũrongerera value, tũkairiga mũgũnda wega mũno na tũgagwĩkĩrĩra gate njega mũno. Koguo andũ arĩa maragũra mũgũnda ũyũ wa kũndũ gũgwĩtwo kana mekwĩgwatĩra mũgũnda wa kũndũ gũgwĩtwo Njoro harĩa na ici, ũragĩa na mũgũnda tũngĩta mwega mũno wa gwĩka kĩndũ twĩtaga immediate development. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka na mũgũnda ũyũ, tondũ twĩna neighbors maraikara kũndũ gũkũ, maĩ na thitima irĩ kũndũ gũkũ. Koguo mũigithia wothe ũkũgũra Achievers Gardens phase 3 wĩ ndagĩka 15 tu ũtoguo ndakwĩra kuma Nakuru town, ndagĩka 5 kuma harĩa Egerton University. Tũkĩaria ũhoro wa mathukuru marĩa makuhĩrĩirie handũ haha nĩ maingĩ mũno. Twĩna Naici primary na secondary, harĩ na thukuru ĩngĩ ĩtagwo Mũthĩga, police station cirĩ o hau, mathibitarĩ marĩ o hau. Tũngĩtua kwaria ũhoro wa Naikuru na tũtingĩkĩrĩkia tondũ nĩ ũramenya ona tũkĩrĩ na the Nakuru National Park. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũigithia ũhoro wĩgiĩ ũkĩrorereria kĩndũ na kĩgiĩ tourism nĩ ĩreka wega mũno mwena wa Naikuru. Andũ nĩ maima kũndũ guothe magoka kwĩrorera harĩa Nakuru National Park. We have the flamingos, twĩna the park itself ĩkĩrĩ na nyamũ mĩthemba yothe. Koguo na kuma haha mũgũnda-inĩ witũ rĩ nginya gũcoka harĩa National Park, actually tũrĩ na barabara yumĩte mũgũnda-inĩ witũ ĩgathiĩ ĩgaturuma Nakuru National Park. Ndamĩona ũkũgera Pwani kana ũkũgera Kĩhingo kana ũkũgera Naici game. Ũkũgera Pwani tondũ wĩ harĩa Pwani rĩ, barabara ĩyo ĩrengete kuma Pwani ĩgathiĩ ĩkahutia nginya harĩa na Nakuru National Park. Ũguo mũigithia ũrarorereria handũ haha arenda kũigithia handũ tũreta very perfect for speculation, tondũ rĩrĩa waigua tourism ĩ handũ nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno. Tũgakuhĩrĩria mũno mũkawa mũno ũĩkaine mũnene mũno wĩtagwo Lake Nakuru Super Lodge. Lake Nakuru Super Lodge ona arĩa magoka mũthenya wa Saturday nĩ makamĩona ĩng'ethanĩire na mũgũnda witũ nĩ ĩrĩa mũkawa mũthaka mũno ĩrĩa twĩtaga 5 star mĩkawa mĩnene. Koguo kĩa gĩkĩ kĩigana atĩa? Kĩa gĩkĩ nĩ gĩa 50 by 100 na kĩa gĩa 50 by 100 haha na ici tũkenderia mwonjoria witũ na 345,000 cash. Arĩha kahora kahora nĩ 385,000. Na tukamwĩra atĩrĩrĩ kwa Imara Land, kwa Imara tugaga nĩ shamba kwa wote, title deed kwa wote. Shamba kwa wote nĩ kuga atĩrĩrĩ twĩho nĩ tondũ wa mũrĩmi o wothe ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnini. Tukamwĩra igĩrĩra 60,000 60,000 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora na mĩeri 6. Na namba itũ ya thimũ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩmĩheana, tũkoretwo gũkũ Inooro mũno. Andĩka 07 17 444 333 444 nĩgetha ũnyitanĩre na ithuĩ site visit Saturday no tũgĩthiĩ Achievers Gardens phase 3, o rĩngĩ hũra namba ĩyo 0717 ũguo Njoroge amiuga 444 333. Haya, tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, Wanjĩra no speculate nĩkĩ kĩngĩka na no jacket ngwĩciria no twake Wanjĩra no wake tũnyũmba tũngĩkomborwo nĩ andũ arĩa marathiĩ mĩkawa rĩngĩ mũrakaigua tũ Airbnb mũgũnda ũyũ naguo rĩ nĩ mũgũnda mũthaka mũno. Ũngĩrorera mbica iria twĩkĩrĩte harĩa rĩ nĩ mũgũnda mũthaka mũno wa kĩndũ gĩgwĩtwo agri business. Nakuru is a food basket. Kuga atĩ mũndũ no arĩme kũndũ gũkũ, ũngĩũka woe ĩka yaku ĩmwe tondũ mũgũnda witũ nĩ mũnene mũno, kũndũ kĩndũ gĩgwĩtwo agri business nĩ kĩreka wega mũno, ũtekũriganĩrwo atĩ o kũndũ gũkũ twĩna neighbors, immediate neighbors makĩte mĩciĩ mĩega mũno. Koguo tũtirakũrehe handũ atĩ tũgakwĩra atĩ weterere andũ magoka, ũroka ũkoya kĩa gĩaku ũkambia gwaka mũciĩ. Na andũ arĩa magũrire phase 2 nĩ wega njuge haha, andũ arĩa magũrire phase 2 tondũ mĩgũnda itũ ĩkorwo ĩrĩ mĩega handũ hangĩikarĩka, harĩ mũndũ wambĩrĩirie gwaka mũciĩ hau phase 2. Koguo mũndũ ũrĩa ũragũra na phase 3 no ũgũre mũgũnda ũyũ wake mũciĩ ũrĩa twĩtaga mũciĩ mwega wa handũ gĩcagi-inĩ, handũ hatarĩ na inegene, handũ hahoreru, kũndũ green mũno, kũndũ gũthaka mũno. Haya, he ũndũ ndacoka ndeyũria rĩu ĩkorwo ndĩrenda rĩrĩ, ĩkorwo ndĩrenda ndikwenda Naikuru ngwenda gũkũ hakuhĩ na mũgũnda ũngĩ wĩnaguo nĩkũ tũngĩthiĩ? Nĩ tũrĩ na mũgũnda mwega mũno twĩreta Serene Gardens Joska. Serene Gardens Joska kũu nakuo nĩ kũndũ kambuni itũ ya Imara Land thĩinĩ wa project iria tũngiuga twĩkĩte igatuĩka very successful kana iria ĩtũkenagia thĩinĩ wa project imwe ya iria ĩtũkenagia mũno nĩ kũndũ gũgwĩtwo Joska. Joska nĩ tũhotete gũteithia aigithia makagĩa na mĩgũnda mĩega na to mĩgũnda magĩte, ta rĩu mũgũnda ũrĩa twĩrĩga gũtangatha haha nayo twĩtaga Joska phase 10 Barizi. Andũ arĩa magũrire mũgũnda ũcio to mũgũnda magĩte, harĩ na mũndũ wakĩte mũciĩ hau
tũngĩthiĩ nawe ho nĩ ũgũkora mũndũ wakĩte mũciĩ wake, koguo to mũgũnda tũrenderia andũ nĩ tũratigĩrĩra atĩ mũndũ agũra mũgũnda handũ angĩaka. Koguo Joska andũ arĩa moĩ wega no ndagĩka 45 kuma haha Nairobi CBD ũgakorwo wĩ mũgũnda-inĩ waku, kuga atĩ haha nĩ handũ hega mũno ha kũrũthĩrĩria kũrĩ mũndũ wothe ũrenda gwaka handũ angĩta mũciĩ ũrĩa angĩambia gũikara immediate settlement. Tondũ ũngĩrora Joska Serene Gardens mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ neighbors makĩte mĩciĩ mĩega mũno, nyũmba iria thaka mũno twĩtaga bungalows and mansions nĩcio ciakĩtwo gũkũ mwena wa Joska, immediate neighbors. Koguo mũndũ akĩgũra kĩaya gĩkĩ gĩa Serene, tũraheta Serene tondũ wĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ũrona irĩma iria twĩtaga Theru Kenya Hills mwena ũrĩa, ũkaona kĩrĩma Mbogo mwena ũrĩa, ũkona tiga kĩrĩma Mbogo hena Mua Hills. Koguo nĩ kũndũ gũthaka mũno ũngĩaka mũciĩ handũ hahoreru, handũ hatarĩ na inegene kuma Nairobi CBD, na tũgacoka mũgũnda tũrenderia aigithia tũgĩka kĩndũ gĩtagwo value addition. Mĩgũnda witũ ya Joska Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji, thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa tuongagĩrĩra value mũno, Joska is a perfect product tondũ tũthondekete barabara cia gatagatĩ wega mũno, na tũgũtinia barabara tũgacita mahiga, tugaciĩka ũrĩa twĩtaga tugacimonda wega, barabara nĩ thaka nĩ nyoroku piũ gatagatĩ. Koguo to barabara tũrengete na tinga tũrengete, tugaita mahiga ĩkamondwo wega mũno, ĩgakorwo ĩ bara nyoroku wega mũno cia gatagatĩ-inĩ ya mĩgũnda, na tugacoka tũgekĩra a very magnificent gate thaka mũno ya kũigĩra haha Serene Gardens Joska phase 2. Haya, rĩu mũgũnda wa Joska nĩ ũigana atĩa na ũrakinyia kĩ? Kĩaya gĩa 50 by 100 mwena wa Joska, na nĩ hakuhĩ na the Great Eastern Bypass. Nĩ tũĩ Great Eastern Bypass ĩrĩa ima Mombasa Road ĩcoke ĩnyite Kagundo Road, tũrakwenderia na 535,000, 535,000. Warĩha cash. Iyo nĩ cash. Iyo nĩ cash. Ingĩkorwo nĩ ngwenda gũthua kidogo, gũthiĩ kahora kahora. Mũndũ ũrenda kũrĩha kahora kahora tũkamwĩra kwa Imara ni shamba kwa wote, tũrakwĩra igĩrĩra 100,000 ũrĩhe icio ingĩ kahora kahora, na tũgakwenderia na 585,000, 585. Na nĩ twĩraga mũndũ angĩkorwo we wĩna form ũrĩa ũngĩrĩha na nĩ ũraigua nĩ ũretigĩra mĩeri 6 kwa Imara Land, ũka. Tondũ one of our other core values Imara Land nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo affordability, atĩ nĩ tũtigagĩrĩra atĩ hihi ona gĩkorwo time frame ĩyo tũheanĩte ya mĩeri 6 no ũkorwo ũtarĩkĩtie, nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgagũteithia atĩ no ũhote kũrĩha ona tũkuongerera hihi mweri ũmwe kana ĩrĩ, na to ũguo wiki tũgakwĩra atĩ ona okorwo twauga 100,000 deposit, no ũkorwo wĩna 50,000, no wĩna mũbango ũrĩa ũngĩrĩha na mĩeri 6, ũka kwa Imara Land ũgetigĩre, tondũ tugaga thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩrĩ, ũgoka ũkambia na kĩrĩa wĩna kĩo. Haya, matu nĩ waninire? Matu ndĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ndinĩte. Itanathiĩ matu-rĩ, twĩna site visit mwena wa Joska, na Joska tũthiaga Wednesday rũciũ na Saturday. Koguo mũigithia no ahũre namba ĩno itũ rĩngĩ 0717 444 333, 0717 444 333, nĩgetha no ũthiĩ site visit rũciũ na no ũthiĩ Saturday. Na Joska nĩ hakuhĩ, nĩ tũtwaraga andũ ona mũthenya. Ũrĩ mũndũ araikara Nairobi tondũ no hau rũai ũgaikũrũka na hau Kamuru Joska ũgakorwo ũkinyĩte mũgũnda gwaku, na mũgũnda witũ wĩ handũ hetagwo Sunshine Joska. Sunshine Joska. Haya, wajira matu nĩ ũtigĩtie kidogo. Matu nakuo kũhana atĩa? Matu nĩ kũndũ gũthaka mũno. Tũkĩaria ũhoro wa matu tũraroreria atĩ kũndũ kũrĩa gũtigarĩrĩire mĩgũnda ĩrĩa affordable ĩtarĩ kũnene mũno na Nairobi, tondũ kuma haha Thĩka gũthiĩ matu twaheaga kĩndũ rafrĩ ithaa rĩmwe rĩtithiraga wega, kuma Thĩka gũcoka handũ hetagwo matu ũnyite Garissa highway. Na twĩraigithia atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũtigarĩrĩire mũgũnda affordable nĩ matu. Na nĩkĩ kĩratũma tũrore kana tũcũthĩrĩrie mwena wa matu? One of the reasons tũcũthĩrĩrie mwena wa matu nĩ ĩno. Ũngĩrora thĩinĩ wa Machakos County, na nĩ njĩraga mũigithia witũ na mwĩroreri haha, kũndũ kũrĩa kũrarutwo taitũ mũno nĩ mwena wa matu. Ĩyo nĩyo research ĩrĩa yonanirie atĩ taitũ nyingĩ iria irutĩtwo ciraima mwena wa handũ hegwĩtwo matu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Machakos County, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, matu nĩ taũri ĩrakũra na ihenya mũno, nĩkĩo andũ mokĩte kũigithia gũkũ, na tugaga atĩrĩrĩ, mũigithia ũrĩa mũgĩ athiaga kabere mbere ya andũ aya angĩ mokĩte. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ya kwĩgwatĩra gacunjĩ ka matu nĩ thaa ici. Wĩ matu harĩu? Mũgũnda witũ wĩ matu handũ hetagwo harĩa hetagwo Musingini, ũnyite barabara bypass ĩrĩa twĩtaga Kivandini, the Masinga Kivandini bypass. Ndagĩka nini mũno kuma harĩa matu, ndagĩka 10 kuma matu town, handũ hetagwo Musingini. Twĩna Musingini primary na secondary school hakuhĩ, na ona resort ĩkĩrĩ hakuhĩ. Koguo nĩ kuga nĩ handũ hega hakĩrĩ na ona ũthii wa na mbere. Tũtekũriganĩrwo atĩ mũgũnda witũ wĩ only 1 kilometer kuma that bypass ĩrĩa twĩtaga the Kivandini bypass. Na kĩaya gĩa 50 by 100
mugunda tuirigite wega muno mwena wa Matu na tukuiriga tucokete tugagwikirira gate njega hau Matu na twina site visit every Wednesday na Saturday no uke weyonere kia kiu turakwenderia na ciringi 200,000 wona wagura cash wari hana installment 230 tugakwira igirira 50 tondu ni shamba kwa wote urehe kahora uhote kwigwatira gacunji ka kundu gugwitwo Matu mugunda uyu witu wa Matu ino ni phase number 7 tukoretwo na 6 other successful phases na tukaheana title deed cia phases icio ciothe koguo wona wenda kugura kia Matu kana kwigwatira kia Matu hura namba ino 0717 444 333 0717 444 333 wigwatire gacunji ka Matu town he kindu ndiranotie hindi no raria ndirakwirorera muno nginya ukiaria no raratarire you're very passionate about land na ndiona mwina diversity ni marathi mukiongagirira kuringana na demand cia andu niko kungi wongereire other than Naikuru Joska Matu niko kungi wina kindu ni wega njire aigithia ati Imara land ni raraunchire product thaka muno iretwo haria mwena wa Malindi tukoretwo tukiendia Malindi broti kundu gugwitwo na haria Chakama no ni turathikiririe aigithia aitu a kuria kwa Imara land na maratwira atiriri no mende mugunda ukuhiriirie beach kana mugunda urona wina beach view wi mugunda-ini waku koguo ni turamaraheire product thaka muno turameta Ziwani Gardens Malindi haria handu hetagwo Kasuarina mwena wa Malindi Kasuarina ni uhoi hakuhi na mukawa wikaine muno witagwo The Billionaires Club wi Malindi tuna mukawa wikaine muno witagwo Diamond Tropical one of the best rated ukuhiriirie mugunda witu tondu mugunda witu ni wa gatatu kuma beach na mugunda uyu wa tureta Ziwani Gardens Malindi turera aigithia mundu wothe wiciragia ati no wende gacunji ka mugunda handu ngiaka mucii wa holiday a perfect holiday home uyu niguo ino nio nafasi yaku giki ni kiria woragia kiria wendaga tondu kuma haha mugunda-ini gucoka iria-ini ni mita 800 mau ni mita 800 ni kuga ati wi mugunda-ini waku iria ni rio riri koguo wi haha mugunda-ini ni urona iria wega biu ukuhiriirie iria toto iganirwo ya gatatu na tugacoka tukera muigithia kuma town ya Malindi actually mugunda no tuge wi thiini wa town ya Malindi tondu turari horo wa ndagika 3 kuma Malindi town tukiari horo wa mikawa area prestigious minene muno thiini wa Malindi mugunda uyu ukuhiriirie mikawa yo ndagweta Tropical ndagweta The Billionaires Club na hari na mikawa ngitagwo Silver something hotel iri haha hakuhi na mugunda uyu na kuma haha gucoka kundu gwitagwo Watamu Beach ni ndagika 10 koguo twina mugunda mwega muno wa beach uhutitie beach niguo tuiga no wa gatatu ro ya gatatu kuma beach na tukenderia aigithia aitu na bei njega muno ya introductory offer turira muigithia wenda kugia na a piece of Malindi handu ngiaka muci tondu andu aria maturigicirie haha Njoroge wa Githĩnji na Mũrori twa Inoro TV ni mikawa minene koguo hau ndirathikiriria muno hau ha beach hena ndo ati ni ro ya gatatu koguo hero ya mbere ro ya keri ro ya gatatu ro ya gatatu ni kuga irio urari ona nirio riri haha na ndungigirio guthie yani ni urimaga gwaku gathi gweterera hena barabara ya kuma gwaku guthie ginya beach direct utekugera kwa mundu hena barabara njega muno ya kuma mugunda-ini witu hari uri guthie ginya beach direct koguo tukera muigithia atiriri we wendaga handu ngiaka kindu gitagwo a perfect holiday home ti handu geterera uyu niguo mugunda waku turawita Ziwani Gardens Malindi handu hetagwo Kasuarina na tugakwira kia gia 50 by 100 kiria kimurikite iria-ini wina beach view njega muno mikawa mithaka muno ikurigicĩirie turakwenderia na ciringi 750 750,000 wona wari kahora ni 800 tukera muigithia uigirire ciringi 100 riri rimwe waigirira 100 rimwe tugagũikũrũkia Malindi turamarĩhĩra ndege agambata na ndege na agacoka na ndege mundu wa kugura beach plot tu wa gutwarwo na bathi araikũrũkio na ndege agathia kona mugunda wake agacoka akongerera 100 ni tureta threshold ni gogo threshold ya mugunda kana uraigirira 200 no ukamba ukaigirira rimwe wathie wona wa gukenia ugathi na mbere na kuriha nginya mĩeri 6 koguo mugunda ni muthaka muno ni mwega na to mugunda wiho mugunda wothe ni turakũirigira wi wothe na tugwikirire gate njega tondu turenda guthondeka micii tukona concept ya micii ati mundu wi Nairobi akorwo na mucii wake Malindi handu arorete iria-ini
na nä tå kå mahe concept njega må no ya kä ndå gä gwä two nginya building plans må ndå wothe å ragå ra må gå nda å yå wa Malindi tå ramå he nginya building plan tondå tå kwenda make nyå mba njega må no handå haha nyå mba angimaga gå kå gä cagi agaigå rå ka Malindi kå hurå ka na rä rä a ataramä koma akamä komborithagia ĩkahå thagä rwo nä må ndå å kä te beach kå hurå ka koguo tå kamwä ra 750,000 wä na kä a beach plot ä rä a tå reta Ziwani Gardens Malindi na tå gakwä ra atä 750,000 cash 800 installment na baitå nä hå thå må no å hå re nä getha tondå tå gå korwo na site visit mweri å yå tå raingä ra wa gatatå tå gå korwo tå gä thiä kå launch project na å ndå å rä a å ngenetie nä atä project ä no tå ramä launchire last week already kå rä na andå mambĩrĩirie gå subscribe to this product. It's a very wonderful product. Koguo nĩ diversity nĩ kwenda mũrenda gũkorwo atĩ customer kĩrĩa gĩothe arenda mwĩna kĩo ti oka kwĩra nĩ ngwenda beach kana nĩ ngwenda Nakucha kama kana nĩ ngwenda Achievers kana nĩ ngwenda Serene kana nĩ ngwenda Shiners matura mita Shiners matu ĩtagwo Shiners thengio ndona nĩ magero ndĩrathikĩrĩria rĩothe raiga rĩu nĩ ta njĩra atĩrĩrĩ andũ a diaspora rĩ ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ nĩ marenda kũreherwo indo ciao na nĩ wĩrĩga gũtwarĩra andũ a Dubai ta indo ciao arĩa me kũndũ kũngĩ nĩ ũramatwarĩra thengio mũno last year nĩ twatwarĩte title deeds kũndũ gũgwĩtwo Dubai kũrĩa investors aitũ arĩa magũrĩte mwena ũcio na mwaka ũyũ twĩna mũbango mwega mũno wa gũtwarĩra ona investors acio angĩ actually weekend ĩno ĩroka Saturday na Sunday tũgũkorwo kũndũ gũgwĩtwo South Africa andũ hetagwo Cape Town na weekend ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũgakorwo kũndũ gũgwĩtwo Pretoria na ĩyo ĩngĩ nayo tũgathiĩ he kũndũ gwĩtagwo Botswana Botswana nĩ bũrũri wĩna Gaborone nĩ capital city ya Botswana twĩna igithia ingĩ mũno mena kũu na andũ aya nĩ matwĩraga tũrehere itaitũ mũrango-inĩ na ithuĩ twĩta kambuni ya Imara Land tugaga atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩtaga he pillar ĩmwe ya Imara Land tũmĩtaga kĩndũ gĩtwo customer focus twendaga gũthikĩrĩria ũrĩa mũigithia witũ aratwĩra koguo andũ arĩa me South Africa na amwe nĩ maratwĩrorera nĩ matwĩroragĩra tũkamwĩra Saturday no na Sunday twĩna inyuĩ tukimurehera title deed tugakorwo na ndina nene muno hau Cape Town Saturday no tukimurehera title deed andũ arĩa maigithĩtie na ithuĩ no na andũ arĩa marĩ mabũrũri mangĩ Europe nĩ tũroka ona USA nĩ tũroka ngai mbere nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ aigithia othe a Imara Land mũndũ wĩ hakuhĩ na kũraya twatigĩrĩra atĩ to mũgũnda agũra no nĩ anengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo title deed yake tondũ kwa Imara Land tugaga nĩ shamba kwa wote title deed kwa wote tondu mathaa maitũ nĩ gũthira marathia ndĩrenda tũcokere project icio twanjĩrĩirie na kũrĩa Achievers Garden Achievers Gardens Nakuru tuga atĩ nĩ mũgũnda mũthaka mũno harĩa handũ hetagwo Naici ndagĩka 15 kuma city koguo kuma city mũndũ wĩ ndagĩka 15 nĩ kuga harĩa Gĩthũrai no Nairobi koguo mũndũ wĩ Naikuru harĩa hegwĩtwo Naici nĩ kwĩgwatĩra mũgũnda mwega mũno tũreta Achievers Gardens 345,000 cash 385 installment akaigĩrĩra 60,000 aicio ingĩ akarĩha kahora kahora tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Joska Serene Gardens mũgũnda mũthaka mũno wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ready title deed nĩ kuga atĩ ũngĩũka ofici ũnjĩtie title ya mũgũnda ũcio nĩ ngũkũrutĩra ĩrĩtwa-inĩ rĩa Imara Land ũgũre kĩea kĩu gĩaku gĩa 50 by 100 handũ hakuhĩ mũno na kũndũ gũgwĩtwo Nairobi na kĩea kĩu tũgakwenderia na 535 cash 585 warĩha kahora kahora ũigĩrĩre ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kahora kahora na tũgakwĩra atĩ no kũndũ ina 100 no wĩna mũbango ũrĩa ũngĩrĩha ũka kwa Imara nĩ tũgũthikĩrĩria tũtikũrigana twagweta ũhoro wa matu kĩea kĩa 200 o haha hakuhĩ na Thĩka 200 cash 230 installment ũkaigĩrĩra 50,000 balance ũkarĩha kahora kahora twarĩkia na kĩndũ gĩtwo beach plots ndio nahutia Joska Joska nĩ ndagweta Serene Gardens ndagweta kũndũ kwa gũgweta twĩna indo ingĩ no rĩu reke tũrĩkie na beach plots iria tũreta Ziwani Gardens Malindi handũ hetagwo Kasuarina ndagĩka 3 tu kuma taũni koguo mũgũnda witũ wĩ within town actually na ũrerorera iria wĩ mũgũnda-inĩ waku wega mũno na mĩkawa mĩnene mũno ndamĩgweta 750 cash 800 installment na namba itũ nĩ hũthũ mũno nĩgetha wĩigithĩrie kĩea hũra namba 0717 444 333 0717 444 333 he mũndũ watuĩka interested mũno na neno beach plots ngwĩciria nĩ wahutia handũ andũ mendaga mũno beach plots ndona ciũria nyingĩ mũno cioka rĩmwe ĩno ya beach nĩ kĩigana atĩa kĩea kĩa beach plot nĩ 50 by 100 no ngorwo nĩ ũkwenda kuota tondũ harĩ mũndũ ũiguaga tondũ nĩ hakuhĩ na iria we kwenda kĩmũgũnda kĩnene wenda kuota wenda nuthu wenda ĩka ciĩho nĩ gwĩtĩkĩria gwakwo residential na commercial nĩ gwĩtĩkĩrie tondũ andũ arĩa makĩte area ĩno rĩ twĩna indo igĩrĩ twĩna andũ makĩte mĩkawa tondũ andũ arĩa neighbors aku the immediate neighbors arĩa me mũgũnda thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ mĩkawa na mĩciĩ ya andũ
koguo haha no wake muciĩ na no wake mukawa tondu ũngĩgĩkorwo wĩ 800 meters kuma the beach na wĩna access ya beach twĩna barabara yumĩte mũgũnda-inĩ nginya beach thĩinĩ nĩ kuga atĩ ona mũkawa no ũgĩake handũ haha nĩ hau hamakia mũno tondu rĩu nginya hau mũndũ nĩ egũgĩthiĩ ũgagĩaka kamuciĩ kamuciĩ kega mũno hau rĩu ũgwaka kamuciĩ kega wanya ũngĩcoka wake rĩu kanyũmba ka ngoroba ĩmwe tu wĩ harĩa igũrũ ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ wĩ mũgũnda-inĩ nginya tũmaĩ ka breeze nĩ karakũhutia by the way 800 meters wĩ mũgũnda-inĩ tũmaĩ nĩ tũrakũhũra kuma harĩa iria-inĩ koguo wĩ handũ hega mũno andũ othe arĩa thũng'ũng'ũ cikaraga kũu Malindi nĩ ũndũ wa rĩera kwĩ rĩera rĩega tondu tugaga atĩrĩrĩ kũndũ kwega gwa kũritaĩra rĩ na no wega tondu ndiĩ kana wĩ warĩ muru rĩ nitũ nĩ gĩthũngũri wanyu nĩ gĩthũngũri no ũndũ ũmwe twĩragwo atĩrĩrĩ to nginya ũritaĩre kũu ta ritaĩra Malindi tondu hau mwĩrĩ wendaga rugarĩ wa mũndũ wĩka atĩa akũrakũra koguo no wĩyoere gaburoti handũ harĩa kana gakuota kana kanuthu wĩgwatĩre kĩndũ twĩtaga a perfect place for a holiday home tondu mathaa maitũ nĩ mathira mũkoragwo ha tukoragwo Ruiru town kambuni ya Imara Land ikoragwo Ruiru town nyumba itagwo Gakindo House na Gakindo House ing'ethanĩire na Ruiru stage koguo Ruiru stage wĩ stage ya Ruiru harĩa ĩrĩa twĩtaga 145 wĩ stage ya Ruiru thĩinĩ nĩ ũrona Gakindo House hau building building ĩyo ĩtagwo Gakindo House ĩmũrĩkĩte Ruiru stage na tukoragwo second floor na wona woka hau nĩ ũgũtũkora twĩna ofici cigana ona almost a whole floor ya ofici ya Imara Land uke nĩgetha twaranĩrie nawe wambĩrĩrie thabarĩ ya kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda ndĩra gũcokeria ngatho mũndũ gwĩtwo Ken nĩ wa gwĩtĩkĩra na kũigithagia na ithuĩ tondũ na ithuĩ tũkĩrutania biacara no tũraigua tũkenete na tũgakĩhoka atĩ no mũgũrĩ magũkumia kabisa na wagĩthiĩ South Africa ũkĩgeithanie nĩgũgeithania mũno na ũkerorera Table Mountain nĩ njiguaga nĩ kũrĩ handũ hetagwo Table Mountain nĩ ũgaciona wĩ Cape Town nĩ ũgaciona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na nĩ ũkagio mũno nĩ therũ kũrĩ therũ nĩ ũkagio nĩ therũ mũno ĩĩ mũrang'o ũngĩ acha ti mũrang'a nĩ South Africa tiga no rĩmwe nĩ gũkĩihũria ti atĩ mekũnene mũno okay infrastructure wise membere no maũndũ marĩa twĩkaga no mũmekaga thengiũ mũno nĩ wa gwĩtĩkĩra gũka Ngai arathime Imara na mũgĩthiĩ na mbere na kũigithia na ithuĩ asante tuma na mũndũ gwĩtwo Ken Wamburu nĩwe MD wa kambuni kana CEO wa kambuni ya Imara Lands Limited tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩ ekũhe maũndũ marĩa mothe makĩrĩ nao kĩigithie nao na nĩ ũkĩragwo atĩ hĩndĩ ciothe ũgakĩrora maũndũ mothe ũgatigĩrĩra we nawe nĩ wagĩka kĩndũ gĩtagwo due diligence kendĩkĩria hau nĩgetha Kamau akang'ethe atũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa tũrarĩ Ngogoyo ya Rware macamanie na Mũkami wa Mashinani nĩwe women rep wa kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ nĩ njokererie ithaa rĩa thaa 3 na mohoro ma thaa 3